Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. For the first time Samido nĩ apost Karen Nyamu na kuonania atĩ marĩ hamwe ta Post ĩno ya Samido yoka thutha wa Eddie kuonania atĩ she's no longer coming back to Kenya na gũthiĩ na mbere gũikara kũrĩa America. Samido ashare video kao na Karen Nyamu mũtambo-inĩ wake wa TikTok magĩka a TikTok challenge na kuonania me haha kwa haha. Mashabiki a Eddie arĩa monaga video gaka ga Samido na mwendo wake Senator Mwamũre Karen Nyamu nĩ matũmĩra Eddie ga video kau kana nĩ makorwo magĩtag Eddie thĩinĩ wa ga video kau ũrĩa ũrĩ o kũrĩa US na ciana ciao na Samido. Na thutha wa Eddie gũtũmĩrwo ga video kau, she has reacted hilariously, agĩthekia andũ kana agĩthekatheka nĩ akorwo agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũcio wake. No ũũ nĩguo Eddie akorwo akĩreact thutha wa fan kũmwĩra atĩ Samido arakomire gwa Karen Nyamu, na Eddie nĩ akorwo akĩũria fan ũcio agĩtheka mũno, agĩkorwo akĩmũria kana Karen nĩ ahikĩtie Samido. Ĩĩ, tũgũcikinyia hau, no no nginya tũcokererie in our next video. Make sure ndũrariganĩrwo nĩ gũ-subscribe na gũ turn on your notification nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Kwa hivyo mimi ningewaomba, wacha kuniguza. Mimi ningewaomba